Thikũ ithano thutha wa kugetha na kwaga mundu wa kugira magetha mao, arimi aya a miciri rungu rwa ngwatanĩro ya Karionga Jikaze macũngĩrĩirie gũitĩra mburi miciri ĩno. Kuma mwaka wa 2012 makoretwo ũrĩmi-inĩ wa kandarathi na kambuni ya KHC ĩrĩa imaheaga mbegu na indo cia ũrĩmi magacoka makamagũrĩra magetha mao. Kampuni walituletea mbegu na tukaweza kupanda kulingana na vile contract inasema, na wakati tumepanda hizo mbegu kampuni wamesema hawatabeba mzigo yetu. Tayari saa hii tumeenda hasara. Kama mmeviona, walituletea crate tukaweka mzigo yetu na hata wa sasa hawajabeba. Kĩgwatio kĩrĩa kambuni ĩno ĩraheana nĩ atĩ thoko ya miciri ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ithũku, ndũmĩrĩri ĩrĩa marauga makinyĩrio na njĩra ya thimũ, no makauga tio magĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũrigo wa hathara. Ndio uwe mkulima wao ni lazima muagiri na hao wakupee contract ya mwaka mmoja ambaye huaga tuna renew every year. Na kurenew kwa hiyo contract ni kumaanisha from January to January. Hiyo contract tuko live na inafaa ifanye kazi. Miciri ĩno matuĩte no gĩcunjĩ kĩnini kĩa magetha marĩa marĩ namo mĩgũnda-inĩ makiuga ona korwo no kũrĩa matingĩnyegenyũra kuona marĩmĩte eka itanyihĩire 100. Kama ni ku breach hiyo contract kabisa iishe, lakini agarimi harish ama whoever is concerned agarimie kile chote amepeana kwa shamba kifanyiwe kazi. Sisi hatuhitaji kitu kingine. Kama hangetupea mbegu, pengine hii mashamba yote ingekuwa na mahindi, tungekula mahindi, ingekuwa na chakula kingine, mboga, nyanya, na ingetu benefit. So for now, hii fine bean itakuliwa na nani? Makiuga nĩ makoretwo magĩtĩa mawatho mothe marĩa maiguanĩire ũrĩmi-inĩ ũyũ, marenda rũhonge rwa KEPHIS gũthuthuria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ nĩguo macokerere kwendia magetha mao. Mambo ya dawa, mambo ya nini, yote tunaiangalia ili tusiweze kukosea hao, lakini ukikuja ni kwa mkulima hana mwenyewe. Na sasa ndio anaamka kulilia haki yake ikiwa mashamba yote imesimamishwa kuchunwa. KHE irauga atĩ kũrĩ na mwerekera mwerũ wa ikĩro cia indo iria iratwarwo nja ya bũrũri, makiuga kũrĩ na magetha monekanire mahũrĩtwo ndawa itarĩ njĩtĩkĩrie, na ũguo magetha makuma gĩtarũ gĩkĩ nĩ marũgamie nginya rũhonge rwa KEPHIS rũtabanie ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.